mwaru wa nyukwa ri wira wake ni gutunyana athuri ene na tumwana eni na kunyarira andu taithu ndamurwa maitu nigetha mugunda atigirwo waigua ati nie ndiendaga kumuona ri nie ti kumuthura niki nie ne kumuthura ni riri ni kunyarira murwa maitu no igwa murwa maitu agitwa magana meri agiathiririo njohi mukagithie riu ona agiuka hara kinina thiku ithatu akirehwo haria ri anine thiku ithatu agikua kana tiguo to ndariaga makai me hau ahana tari mundu wenjaga cioro giko mugukijana no twendane nake ki kwina andu makoretwo makiuga atiriri araiga ati andu ni makoo makimwita murogi hihi ni wiguite we no uhoro wa agwererwo ni murogi ri niguo tondu ariri murwa maitu ri ndi ndoigua mutumia wake agiuka gutwira mburi ciake araigua kuruma tiri atware kwa ganga mutumia ucio atugugio atiga uka gutwira mburi riku gutwira mburi icio kwina andu makoretwo makiuga atiriri araiga ati andu ni makoo makimwita murogi hihi ni wiguite we no uhoro wa agwererwo ni murogi ri niguo tondu ariri murwa maitu ri ndi ndoigua mutumia wake agiuka gutwira mburi ciake araigua kuruma tiri atware kwa ganga mutumia ucio atugugio atiga uka gutwira mburi riku gutwira mburi icio ni kindu kire ngoragwo na uru nake ngoro yakwa ithitu ri no murwa maitu uguo amekire niguo njiguaga itakwota kumurekera ni ndu wa muci witu guthira ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni Jesongo wa Karaja MC mubui wa Mbare ya Marigo ni mwihoko wakwa ni tena beko subscribe no share no comment ngwiraga iyo noyo njirire ugithi na beko support nayo nigetha gutigirira ati nitwagukorwo tugikuonia njira tukwiraga ne tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira nigetha ukorwo ukimenya njirire ukugerera na ningi hote gukorwo ukimenya mutaratara uria ugukorwo ukigera twagucokeria ngatho na twakunyita ugeni ni wega ngurikanie ni ati ni wiriga gukorwo ugitutuma rugano na turiga gukorwo tugika rugano rwa mundu witagwo Jane wa Muhu na tukiigwa rugano rwake na agituhe ngurani na agituhe rugano rwake na version na inyui ingi muno mugituthora ni wega tukorwo tugithie gwetha more wa nyina nigetha nake tuigwe rugano rwake hihi rukinyite kuna ni twakorwo tukimunyitukia koguo ni tukorwo tugithikire rugano rwake. New Day Housing Limited ane edia abroti na migunda nguthi guku bururi-ini marakwenderia broti mwena wa Jos Kadofo-ini kilomita 10 kuma barabara ya Kagundo. Broti ici ciina kundu kwina mai barabara makanitha mathukuru ndatonjaga ni ati broti ici ni cia muigana wa 40 by 100 na ningi uhoro mwega ni ati broti ici irendagio muigana wa ciringi 500 na riu ni ciringi 460. Ningi ni mari na mugunda ungiako petrol station mwena wa Garissa Road kilomita 5 kuma Mwingi Town na mugunda uyu ni uhutitie barabara. Uhoro mwega ni ati ningi mugunda urendio milioni 1.2 no ani na ukwatuke na boss yo cia thimu 0722 75 1975 onakana mahore kwatukira 0722 84 3565 onakana no macere wafsine cia mwena wa Thika gatagati ga Shell petrol station na Total petrol station Mco Plaza gorofa ya keri room 206. New Day Housing Limited providing our clients with extraordinary services for a greater purpose. Karibu sana thini wa tabarira tuigwe rugano rwa sister ya wa Muhu. Mwirori wakwa nda kunyita ugeni thini wa tabarira itu ya muthenya umuthi o turenda kumenyithia ni turi na sister ya wa Muhu maitu mwega ndi mwega ndiye kuruta bugunda ni waduta bugunda ndiki urari bugunda ku ni kurima ngurimagira thara ni undu wa ng'ombe ndakigwa ni ndiretwo ndakiuga njuke ngimenye nikio retirwo guku ndio na murimite mbembe ni mbembe niki murima guku turimaga mbembe tukarima mboco tukahanda ringi marenge kuu na mianga mirio no mutiragio ni thero guku riu itina tugia muno kimera kino ni ciukaga no igacoka igagithie nigwenda hihi andu aria makwima gwitaga marito maku witagwo atia andu aria manjui manjitaga Miri Gitaro Kanyuira no muno itura riri ungienda kumenya nditagwo nyina wa Jaki ni wega gukumenya uguo gitumi gia tugwite haha uguo na tuke thiini wa mucie gwaku ri hena mutumia wireita Jane wa Muhu na araiga we wi mwari wa nyina na akoragwo kuria Gitaro
Wetagwo gitaro. Gitaro na aragitu hihi ucio ni moro wa nyukwa. Ni moro wa maitu. Ni moro wa maitu guo. Riu kitumigira tuke thiini wa gikaro giki ri. Ni turiga gukorwo tukimwetha na agituhe rugano rwake na ma ni maundu maria akorirwo agitwira. Aturire atiriri ena thina muingi muno tondu toro kiwega ati akoretwo agikoma kundu broti-ini na kundu gwa gukoma ni na thina muingi muno. Ni atuhire karugano agitwira maundu maingĩ no nĩ ngwenda kuigua kuma na kũrĩa tũrĩ hihi rĩ kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana witũ mũciĩ rĩ kwarĩ na mwanake ũmwe warĩ mũkũrũ kũngĩra etagwo Karanja ni na nini ni wa kerĩ we nĩwe mũkũrũ kũrĩ irĩtu ni wa kerĩ ũgagĩcoka agaciarwo we no kumĩte thutha niwe unyumĩte thutha Jane wa Mũhu ũgacoka akaumwo thutha nĩ Kĩragu nĩ mũrũ wa maitũ agacoka akaumwo thutha nĩ Ngũgĩ rĩu ciana igakinya hau nĩ atwĩrire agĩtwĩra gatagatĩ-inĩ ga ciana icio ciothe gũtirĩ wĩ muoyo nowe wĩ muoyo nĩguo atwĩrire ũcio ũmwe rĩ ũcio ũmwe tũtingiuga nĩ mũkuũ nĩ igana matarĩ ho acio angĩ nĩo matarĩ ho Kĩragu na Karanja nĩo matarĩ ho no Ngũgĩ eho Ngũgĩ tũtimenyaga kũrĩa athire tondũ athiĩte Rũirũ kũgũra matangi marĩa maya ũguo ti maya nĩ matangi marĩa mathondekaga indo jua kari athiĩ kũgũra matangi rĩ ngari ĩrĩa mokĩte nayo rĩ nĩtuĩka nĩ nini yatuĩka nĩ nini rĩ ngari ĩgĩthiĩ akĩmatiga marĩ erĩ metere ngari yũke kũiyĩra itangi tondũ magĩra ngari nene akiuga athiĩ kĩhinda ndacokire rĩu nĩguo niĩ ndaikara ndathiĩ kwĩ mũrũ wa baba nĩ ndagũtarĩria ũguo ndamwĩra atĩrĩrĩ rĩu mũrũ wa maitũ akĩũririe atĩa akĩnjĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndirĩ na mbeca rĩ mũgũnda ũrĩa witũ rĩ mũrũ wa maitũ agĩthikwo rĩ ũrĩa warutĩte 5,000 rĩ ngĩmwĩra tũgũthiĩ twĩtie ngiri ici igĩrĩ agĩthiĩ ngĩthiĩ ũcio tũkĩmwarĩria agĩtũnengera ngiri ici mũrũ wa baba rĩ agĩthiĩ Rũirũ akĩmwetha mũcarĩ akĩmwetha njera akĩaga kumagia na hau ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa atũraga ona ũmũthĩ tũtiũĩ no tũtingiuga nĩ gũkua tondũ tũtiamũthikire rĩu rĩ ũndũ ũcio ũngĩ akorirwo agĩtwĩra nĩ atwĩrĩte nĩ akoretwo agĩtindĩkwo nĩ neighbors yake na nĩwe nĩ acinĩirwo nyũmba nĩ acinĩirwo nyũmba nĩkĩ nĩ waiguire niĩ rĩ hagũcinĩrwo nyũmba rĩ niĩ nĩ ndaiguaga ona nake nĩ mokĩte ũtukũ mamwethe mamũrage nĩ ũndũ wa mĩtugo hĩndĩ ĩyo rĩ gwatuĩka nĩ agũcinĩrwo nyũmba rĩ agoka gũkũ gwaku akarara kũu rĩngĩ akarara ngito-inĩ rĩngĩ akarara mathaka-inĩ tondũ andũ a itũra rĩ nĩ mekĩte atĩa nĩ makoretwo mena thĩna nake nĩ mĩtugo ya ona ngwenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ hihi rũgano rwa mũrũ wa nyũkwa ũmũĩ atĩ agĩkũra nginya hau ũguo akinyĩte agĩkũra rĩ arĩ mũndũ mwega no rĩrĩa ahikire mwena wa Kangĩmarĩ na Mwangi rĩ nĩguo okire akĩringa gũthiĩ na njĩra akĩoyaga tũnyamũ nguo nĩ waigua na nĩguo ambĩrĩirie mĩtugo ĩrĩkũ ĩyo nĩ waigua rĩu githĩ ndiragũtarĩria atĩrĩrĩ mũka wa mũrũ wa maitũ rĩ ũcio rĩu tũrauga nĩ orĩte rĩ nĩ arugaga njohi mũrũ wa maitũ ũcio aruga njohi rĩ njohi amĩendagia thaa 10 kwĩ mũthenya rĩ agathiĩ harĩa factory hĩndĩ o kahũa nĩgatuagwo mũrũ wa maitũ ũcio ũrĩte agacoka agoka hwainĩ kwendia njohi ĩyo rĩ kĩrĩa gĩgũtũma acinĩrwo nĩ andũ a itũra rĩ agũcinĩrwo nĩ ũndũ njohi ĩyo rĩ mũrũ wa maitũ rĩ akamũgĩrĩra thigari agathiĩ Kahuro akanyitwo nĩ thigari wa Mũhu Ngũgĩ wanyu akagĩrĩrwo thigari agĩrĩrwo thigari rĩ mũka wake rĩ nĩ atindire akĩrumwo nĩ mwarĩ wa maitũ agathiĩ kwao mwarĩ wa nyũkwa wa Mũhu nĩ waruma mũka wa mũrũ wa nyũkwa agathiĩ kwao athiĩ kwao rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ mũrũ wa maitũ rĩ ohetwo rĩ agoka gũtuĩra mbũri irĩkũ mbũri ciake oka gũtuĩra rĩ akauga we ndũgũcoka gũtuĩra mbũri ici ngũrũma tĩri
ici mbũri ndũgũcoka gũtuĩra no wa mũhura no wa mũhura uga akorũma tĩri mũka wa mũrũ wa maitũ ũkĩte gũtuĩra mbũri ciake hĩndĩ anyitithĩtie mũrũ wa maitũ no igua wa mũhu no wanyithanĩtie mũrũ wa no wanyitithĩtie mũrũ wa maitũ akagĩra thigari ona niĩ mũirĩtu wakwa rĩrĩa akuĩte niĩ rĩ mũthuri wakwa rĩrĩa akuĩte niĩ ndiarĩ mbeca tũgĩeterera mwanake na ha mwarimũ anjĩrĩte nĩ ngwĩka atĩa gathengeri nĩko ndendaga kwendia ndware niĩ ndakoretwo ndĩ mũrwaru gũkũ ngĩthiĩ he mwarimũ ũngĩ anjĩrĩte nĩ hagũka mwarimũ na nĩarenda gathenge gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ mwarimũ ndanoka niĩ mũthuri wakwa tigwo mũrwaru niĩ ndĩ mũrwaru no ndirĩ na thĩna mũingĩ ta mũthuri wakwa ngiuma haha ngĩthiĩ kũu hĩndĩ ĩyo ndamwetereire aumwe factory mũrũ wa maitũ oke ahe mbeca cia gũtwara mũthuri wakwa thibita oka rĩ akĩnjĩra ndirĩ mbeca reke nyendie njohi wa mũhu ngũgĩ reke nyendie njohi nĩ ngũgũtwara mũrũ wa maitũ akĩendia njohi endia njohi rĩ andahire ha kĩndũ thaa ithatũ na kĩndũ haha ngĩmũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na ngũrwe ndarĩ na ngũrwe igĩrĩ ndarĩ na mbũri cigana ithano ngĩmũria ũkwenda ngũrwe kana ũkwenda kĩrĩa tondũ ndirĩ na mbeca kana ũkwenda mbũri akĩnjĩra kwenda mbũri mbũri ĩyo tũkĩrĩkanĩra ngiri na maigana ngĩheo 700 ngĩtwara mũthuri wakwa thibitarĩ tũkĩmũtwara kwaroka gũkĩa twamũtwara rĩ mũthuri wakwa nĩ etwo rĩ niĩ rĩ ngĩoya mbeca ngĩtwarĩre mũrũ wa maitũ niĩ rĩ ngĩtũngana na headman wa kũrĩa gwitũ ũyũ nĩ amũĩ etagwo Ndũngũ wa Gĩtangũ tũgĩtũngana na haha Kaihũngũ ngĩtwara mbeca mbeca icio rĩ Irũngũ rĩ agĩrirwo nĩ wa mũhu erwo njohi ĩkuo agĩrire thigari cia kĩria waigua mbeca icio ũrĩa ndagwĩteithia nacio mũrũ wa maitũ ndagwĩteithia nacio thigari rĩ ithe itiagĩũka akĩhakwo na mbeca irĩkũ mbeca icio 700 manĩirwo thigari kwĩna andũ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ araiga atĩ andũ nĩ makoragwo makĩmwĩta mũrogi hihi nĩ wĩiguĩte we no ũhoro wa aguererwo nĩ mũrogi rĩ nĩguo tondũ wa rĩrĩ mũrũ wa maitũ rĩ ithe ndũigua mũtumia wake agĩũka gũtuĩra mbũri ciake araigua kũrũma tĩri atware kwa ganga mũtumia ũcio atũgũgio atige gũka gũtuĩra mbũri irĩkũ mbũri icio hĩndĩ ĩyo mũrũ wa maitũ rĩ ekahuro hĩndĩ ĩyo mũrũ wa maitũ arwarĩte rĩ kũgũrũka rĩ mũtumia ũcio rĩ mbũri icio ona ciacokire kũrehwo gũkũ nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩbunja harĩa mbũri icio cioka gũtuĩrwo nĩ mũka wa mũrũ wa maitũ akĩrwo tĩri-inĩ ũkũrũmwo gathũkithio rĩ ndacokire gũka gũtuĩra mũthuri ũrĩa ti Kĩbunja rĩ nĩ wa harĩa rĩ haitũ rĩ harĩa he kĩrĩa he thibitarĩ rĩ nĩ wa hau agĩũka akĩndehere mbũri cigana 6 gũkũ hĩndĩ ĩyo mũrũ wa maitũ rĩ ekũrĩa Mũcũngũca nĩ waigua tondũ niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndatigirwo na ciana nini ciana icio ciana 4 niĩ ndĩrereire mũthuri wakwa hĩndĩ ĩyo akua kana tiguo nĩguo rĩu niĩ rĩ tata ngithe ndikũmehete karũgano kau tata akĩnjĩra atĩrĩ tondũ we nĩwe ũrarĩmithia ciana irĩ reke niĩ njikare na mũrũ wa mai nĩ ndaikaraga ngathiĩ thikũ 2 kũrĩa kana tiguo hihi nĩ mũrĩ mwaigua ũhoro wake rĩngĩ nĩ arathiĩ kwago kana hena mũndũ arogete kana kĩ mũndũ tikũroga arogete akoraga no nĩ mĩthaiga ya kũnyarira mũrũ wa maitũ no igua mũrũ wa maitũ rĩ atwarirwo ciringi 100 ũcio rĩu wadathimagĩra mũgũnda 100 maya mathũkithĩtio na mathũkithĩtio nĩ ũyũ no wa mũhu rĩu rĩ niĩ rĩ ngĩthiĩ Kĩnangobu rĩ hĩndĩ ĩyo twathianagĩra rĩ mũrũ wa maitũ rĩ nĩguo anyonire ngũkĩrutia ũhoro biũ nĩguo anyonire akĩhũhũma akĩnjĩra wũi gĩtaro gitũ nĩ wega mwathani tondũ nĩ atuonithania nawe mũgũnda waku rĩ mũgũnda wakwa rĩ niĩ rĩ ndĩrathimĩra Kĩmotho ũrĩa nduĩtwo ũtuĩtwo baba ngĩmwĩra aca niĩ mũgũnda nakorwo nĩ nuthu yeka mũgũnda rĩ nĩguo ngũhe ciana ciakwa kana tiguo wecokie mũtumia wa hĩndĩ ĩyo akĩnjarĩria ũguo rĩ atware 200 rĩ akuire hana ũũ no igua na tĩri ũyũ ona niĩ ndikĩrĩ mũtheru akuire hana ũũ hĩndĩ ĩyo makairĩ na ciringi athĩrĩirio kũnyua njohi kwa njohi no igua ndarĩaga makaimeha rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ mwarũ wa nyũkwa rĩ wĩra wake nĩ gũtunyana athuri ene na tũmwana eni na kũnyarira andũ ta ithuĩ ta mũrũ wa maitũ nĩgetha mũgũnda atigĩrwo mũgũnda atigĩrwo
waigua ati nie ndiendaga kumuona ri nie ti kumuthura niki nie ne kumuthura ni riri ni kunyarira muru wa maitu no igwe muru wa maitu agitwa magana meri agiathiririo njohi mukagithie riu ona agiuka haria kinina thiku ithatu akirehwo haria ri anine thiku ithatu agikua kana tiguo to ndariaga makai me hau ahana tari mundu wenjaga cioro giko mugukijana no twendane nake ki haya kiuria atiriri tukiari nake ri araigire andu ni maroiga ati we ni urekereirie mwaro wa nyukwa na ndurenda kumenya uria ikaraga nie ri gitumi kiria gituma njage kwenda kumenya ri ni undu wa kunyarira muru wa maitu guthie kwaganga akagira miti ti kurogwa agakua kumurehere akarigithio ni atia akarigithio ni atia ni uraruta wira nduraria ngigire ndia kwira agikua makai mari haha tondu agira athia thukuma tari tonu watutwarire indo iria twani nacio citinjire akiuma hau enjohi-ini athi no kuinuka agathi toro ndakuria riu ri hena mundu wanathuthuria akamenya kana ucio ni uhoro wa ma ati ni mani akora ni eka mitugo iyo ni ekaga niona ni ekaga tondu wariri ndigukihitha nona mwanake wakwa ni anyuaga njohi akarehe iundu itari njega guku kunuma kana tiguo nie na nie ri hindi yo ndirathie na guku kundu gwitagwo Gaitego rorete Murang'a kururia nyungu tondu nyungu nicio ndimarerete nacio ndimonere mbeca cia thukuru ndimonere mbeca cia ki cia kuria kana tiguo nie ndiete uguo ri twatunganie nake tondu nyaneaga tata akoni mbeca ta icio acoketie cia mugunda 7,000 ri endie tumagoko ri ahenia athuri ene ri kiria anengerwo ri atwaragira tata kaya henagia athuri ene eni karanja bakirago monanaga ki tuhu aerija acio ri monanaga nao ri monanaga tuhu ine ti mbeca riu ri ariga atiriri yake ngutaririe nie twatungana nake hau ri anjirire atiriri ngimwira uria mwanake wakwa arire akinuma akinjira atiriri ugwika uguo njedere ciringi 100 na ni njede mau matatu kiria nguthingire kwa mugangari njuke njige ha muromo-ini ri haha mwanake wakwa ati ndagucoka gwika atia nie ngimwira atiriri nie ndi mundu wa kanitha na ndi mundu wa Ngai na riu ndathi gwethera ciana ciakwa kia kuria kana mbeca cia kuruta thukuru no horo wa guthie ati undehere indo aza so ndirutaga riu ri aroiga andu makoretwo makimunyeria ni tondu marenda gukorwo makimutunya mugunda ucio na mugunda ucio ri ni wake tondu we ndukorwo na bata na mugunda ucio nie ri ndiragutariria atiriri nie ona tari uguo ri githe ndirakwira ni ndere thimirwo mugunda ni muru wa maitu ucio gwitwo kiragu anjiririe atiriri mwanake ucio nduite baba ri mugunda ri ni wake ri ni amurathimira tondu ni watwite oba na ningi mwira atiriri ni ndikwenda mugunda utuike wakwa ri ngwenda mugunda ri ugire mutumia waku ri murima ciana ciakwa igoka gucera ni mugunda ni ndakirathimirio ni muru wa maitu no ni mwanake wakwa ri nduite baba koguo mugunda ucio tuwa wa muhu tuwa wa muhu muru wa maitu hindi yo ndirakwira imbaga kuria hikite ri auma ku micii tatu ri matwite makumuheka ino no we enda gutwike wo gitumi ke eke mitugo ino yothe eka mitugo ino tondu nenda kuya mugunda uyu wothe iki ni ngire ti Kenya ririre muru wa maitu ucio worire no we wakuire twathikire kigo mugunda ucio nigetha utwike wake riu ri ni araturite ati mugunda ucio no wendio i nigetha tuthii tumugurire handu hangi tumwakire ho we woni waku ni uriku ni woni wakwa ri tondu ni thukite itura ri mwenda kumuteithia ri mwakorwo ni mukuona mugunda wa thirikari ri mumwakire ri mugunda ri githe tutigane tukwanirithia kiragwoneke kana tiguo angioneka ri angigiuka ku tondu ni ugukiendio na niona ndiramitariria wega atiriri ona kira korwo ciana icio cia kiraguri githe mutumia wake ti wa Kiambu magitwika kuria mama weri ciana cia muru wa maitu ri ingitwika ni guka kuria ciuriririe ri
umugunda uria mangĩwona rĩ niĩ ndingĩkorwo na bata na na mũgũnda. Okay, ngoro-inĩ yaku rĩ nĩ ũkoragwo wĩna thĩna nake? Niĩ ona tiga nĩ mĩtugo ĩyo githĩ ndĩraigua hĩndĩ ĩrĩa arĩ maragwa niĩ mwana nĩtwaikaraga nake na hĩndĩ ĩrĩa atarĩ na mĩtugo mĩũru no niĩ thĩna wakwa rĩrĩa nyariririe mũrũ wa maitũ no guo ndaiguire atĩ ona rĩrĩa tũtũnganĩtie ũguo ona kĩnjũria wĩ mwega ndigua ngoro yakwa ĩkenete. No nĩ mũkĩgeithanagia? Nĩ tũgũgeithania ũguo no ti nyume haha atĩ ngacere. Aca gũkũ gwaku gũcerera oke tondũ nĩ aiguire mũgũnda mwanake wakwa nĩ aiguire atĩ nĩ wa mũrũ wa nyina rĩ magĩũka makĩrumanaga maumĩte ũyũ wagĩthiĩ gwa tata we Gatũndũ athiĩ gwa tata we rĩ makĩonana kũu ahenanagia nĩ kũhunjagia kũu Gatũndũ kũu Gatũndũ makĩrehana nake makĩrumanaga marumana rĩ mwanake wakwa rĩ nĩ acoka ona nĩ endete kũnina mwanake wakwa ndatuĩka nĩ agwenda gacaũ he mwanake he mũthuri mburoka haha magĩthiĩ kuo kũgũra gacaũ magũra gacaũ rĩ wa mũhu rĩ handũ wa kũria mwanake wakwa mũrĩega rĩ oririe ũrĩ kamande wĩ mwega kaĩ mũndũ hana atĩ ndakũria atĩrĩrĩ mwanake wakwa na nĩ mũrũwe rĩ tũgĩtua kuga ndakũria mũrĩega mwanake wakwa rĩ nake nĩ anyua njohi ciake ona gucani ndarũgamire hara mĩtĩ ĩno ndingĩrĩho ingĩrĩ mũkuo mwanake wakwa rĩ nyũmba ĩno atanaka mabati maya rĩ ndangĩgũraga kaigĩrĩra gũkũ githĩ njaga nditigwĩka atĩ itigĩũkĩgamba kũu Nyororo mwanake wakwa augire atĩrĩrĩ nĩ tũmũtũmĩire indo na mwarĩ wa maitũ agĩra banga anine acoke athiĩ gĩtaro ahingũririe mwarĩ wa maitũ atemange mũrango arega kũhingũra amũtinangie. Haya rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ aya mamũcinagĩra nyũmba andũ a itũũra nĩ mĩtugo karacinĩrwo nĩ ma aracinĩrwo nĩ anake tawe nĩ mĩtugo na athuri a itũũra nĩ mĩtugo yake. Haya tũkĩrĩkĩrĩria rĩ we ngoro-inĩ yaku no ũmũrekere? Niĩ rĩ na mũcokano no wende mũcokano? Niĩ na ndikoragwo na ũru nake niĩ ndikoragwo na ũru nake niĩ kĩndũ kĩrĩa ngoragwo na ũru nake ngoro yakwa ĩ nditũ rĩ no mũrũ wa maitũ ũguo amekire niguo njiguaga itakũhota kũmũrekera nĩ ũndũ wa mũciĩ witũ gũthira. Haya rĩu rĩ itakũhota kũmũrekera nĩ ũndũ wa mũciĩ witũ gũthira kana tiguo? Rĩu rĩ tũkĩte kũigua rũgano rwaku nĩgetha tũmenye hihi kana maũndũ macio enamo nĩ kũigagĩrwo nĩkĩ gĩtũmaga acinĩrwo na ithuĩ rĩa tũgwĩka nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũrĩa mũngĩetha mũrũ wa nyũkwa nĩgetha tuone kana no tũmuone na tũhote kũmenya ũrĩa tũngĩhota gũgũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ nĩgetha no tũkũmũcoka nĩ ũkwenda tũmwĩre maũndũ macio wothe watwĩra? Niĩ ona mwamwĩra rĩ ndũĩ ndangĩtĩkia we ndangĩtĩkia niĩ ona mwamwĩra rĩ niĩ ndirĩ na thĩna no rĩu rĩ andũ a itũũra rĩ githĩ tio kĩrĩa gĩatũmire acine nyũmba githĩ anake matiũkĩte makamũhingũrithia nĩ ũndũ mamũrage? Nĩ mĩtugo nĩ mĩtugo kena mĩtugo yana atĩa? Mĩtugo ĩyo rĩ ona no ũkorwo rĩrĩ anathiĩ kwaganga kana tiguo akagĩa mũngĩona akĩmenwo nĩ andũ a itũũra rĩ no ũkorwo anathiĩ kwaganga akorwo nĩ mwanake tawe rĩ ithĩ ndũrĩkaĩrwo ũrutaga ũgatururio wona mbeca rĩ ũkamũtwaragĩra wona mbeca rĩ ũgatururio ũgaikĩrĩrio njohi ndũrĩ ũndũ ũkamenya gũteithia mũtumia waku ndũrĩ ũndũ ũkamenya nĩ mũranĩirwo na kaĩ ngoro yake hana atĩa? Niĩ ngoro yake nĩ ndiũ ũrĩa ombirwo ndũrĩ ũndũ ũkamenya wona andũ a itũũra makĩka atĩrĩ anake a itũũra makĩmũcindĩra nyũmba rĩ kana ona ta rĩu mũtumia wa itũũra na ngana ũrĩa wa mĩtugo yake ya kũnyua njohi rĩ kana ya ũmaraya rĩ nĩo makoragwo mendũgũ nao rĩ no ti andũ a itũũra. Haya thank you rĩu tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria tũkwendete kũigua rũgano rwaku na tũigue kana nĩ ũmũĩ kana maũndũ macio nĩ kũigĩrĩrwo tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ na rĩu nĩ watũhe ũtheri ũrĩa tũtararĩ naguo andũ matige kuona ta wĩ mũndũ mũru tũigue ũhoro wa maya ũhoro tũgagũcokeria ngatho cia mwanya kũu kũngĩ ndakwenda nĩ ngũgũteithia tũtikwaria. Thank you mũrori wakwa toguo wakorwo kĩigua ũnjĩrie marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mary Gĩtaro. Gĩtaro ithe tira hau
Wakanywira. Gitaro wakanywira. Thank you tugacokia ngatho tondu wa gutwa kuona kanya waraniri hamwe na ithui na ni juno tukumukinya tumenyera tukuhota guteithania. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthikirira rugano rwitu no akorwo kiigua maitu ria koragitwe he rugano no cio no utheri umwe maria tukuo twinamo tukwira tukurehagira ngano cia gugutara gukuonia njira na ithui twenjagira kihoto nigetha kumenya mayohoro nigetha tugitwarithia maundu tumenye maria megukorwo magithii na mbere. Tugagucokeria ngatho cia mwanya twitikiri twambe tikiriro hanini tu no tugucokereria tuthii na mbere. Thank you.